Ngucanio gatagati-ini ka Arimi a macani na ruhonge rwa KTDA ndiguthiraga yatira. Na umuthi Arugamiriri a KTDA mekorire haceke nimagwikinyitio mucemanio-ini wa Arimi na kamiti ya mbunge urimi kwiria mendekithia ma watho mweru wa macani rurehete ndugamano gucungiriria KTDA guthii igoti-ini. Na undu wa kumakania ni ati arimi aria makuiritwo ni matukuya matinetikiria Arugamiriri ruhonge ruru kuheana mawoni mao kuria mamagiririe kwaria makiuga ruhonge ruru rwatuikire ngukuma iria menyaga ng'ombe ni yakuire rua rwahoha. Mkutano hatukuwa tunajulishwa. Bwana Chairman, hii mikutano tumefanya kujua juzi tu kwa sababu watu walikuwa wamefisha kuhusu hii mkutano. Ona kuhana oro uguo Arimi ni maheanire mendekithia mao na oho guteta ati amwe ao matire mamukira marihi mao kuma mwaka wa 2017 na gutire itumi njiganu mahetwo niki gitumite makoro matamukirite mbeca ciao. Ndimwene mburi kana ng'ondure ndigushoka kuria magoro ma mahongo na ndigushoka kunyuithagio tatha na cio nyama cienda igathiaga na uria ndomete akanyenderia na ndigushoka kunyuithagio thubu wa mutima. Makiaria na mugambo umwe Arimi aya macani kuma kaunti ya Nyeri maugite nimaranyita watho uyu mbaru amu ino noyo njira ya kumateithiriria kuma minyororo ino ya ukombo wa KTDA na matuike ene digiri andu ha gukorwo nio digiri ya KTDA. Nituramaka muno ma directors na nio maheo hinya wa ithei riria makwaga ku embrace policy ino na riria maturaga meragwo ni manager to mathagwo ni manager tatwana umothe maheo hinya wa kwiyatha niki kiratuma mage gu support policy ino. Amwe na uguo Arimi aya moigite no nginyagia KTDA yeherie macira maria ihagikite igoti-ini kuregana na mendekithia maya makiuga ida ni ikinyu KTDA yohe kibara na kuhoya mbunge ya bururi ihitukie mawatho macio niguo mambiririe kurutithio watho. Turauga ati wakorwo macira maria matwaritwo igoti-ini ma kunina murimi wakorwo matigukorwo meheretio by mweri 5 wa Oktoba shai morishigana shai ni wao totikao tua. Wanini wake muikariri giti wa KTDA Peter Kanyagwa keria na andiki a mohoro keheri-ini thutha wa kwagagio ni Arimi ugite thirikari ni ibatie gukuruhania anyiti itemi othe niguo kugitira Arimi a macani ndukae kugwa. We are saying the 10% performance board, that one will hinder teas from Kenya being purchased because there is no board for teas from Rwanda. Kamiti ino ya mbunge iroya mawoni kuri Arimi othe a macani bururi-ini mbere ya watho uyu temanitio mbunge-ini kwariririo na kuhitukio. Ribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri jitagwo Wahu wa Ngugi.